Ngucanio imwe tu ya rigi nene ya guku bururi-ini ya KPL niyo thakirwo kuria timu ya Bandari thogonie timu ya KPL na bao 3-1 kiaro-ini kia Mbaraki. Timu ya KPL niyo matongoirie gũbunga bao ya mbere ndagĩka-inĩ ya 8 thutha ũcio mũthaki wa Bandari Yema Mwana abunga bao 2 gĩbaindi-inĩ gĩa kerĩ gũkũ Moru nawe David Ngengatua abunga bao ya 3. Ũhotani ũyũ nĩ ũteithirie Bandari gũikaĩra namba 3 metha-inĩ ya maumĩrĩra mena pointi 55, pointi 1 thutha wa Sofapaka arĩa marĩ namba 2. Na mũthia timu ya mũbira wa magũrũ ya Nyarari ya Under 20 ya Harambee Starlets nĩ yanereirwo nĩguo yambĩrĩrie meharĩrĩria ma Sekafa Under 20 kũrĩa Nyarari 32 nĩo maĩtĩtwo. Timu ĩno ĩgucĩirie athaki a kuma timu citiganĩte na nĩ arĩa athaki ngũthi arĩa marathaka mathako ma Chapa Dimba kũrĩa cukuru cia Bishop Jenga, St Mary's Dovea na Kwale Girls nĩ amwe arĩa metĩtwo. Amwe athaki arĩa metĩtwo nĩ Stella Ahono kuma Bishop Jenga, Caroline Lufa kuma Ndhiwa Queens, Valentine Odeo kuma Wieta Girls na Diana Ashina kuma Sakoro. Athaki aya nĩ merĩgĩrĩirwo kũingĩra kambĩ ya meharĩria kumia kiumia gĩkĩ. Ngĩribotera metha ya mathako ya Kameme TV nĩ Ndara wa Gateri.